Oh, yes. Waitherero. Ndoka riu. MC wa Muting'oe ni oka. No urakiugire muthuri ucio ugwitwo MC wa Muting'oe ni mukuru muno. Uragire ndimurire my sister. Wewe waitherero nduriithiru we. Uragire ndimurire. Ni ndira urirwo mundu wakwa ndiro mundu wi sawa. Ndioka mwana kanini gateikangite. Kindu kiria kirangenia nati waitherero ni njaragiria nduta inyui nona we ru kaire tutawe ru we oro wigie unyui wa nyamu icio kinyui wa mundu wakwa ru ni njaragiria nduta inyui mugacenjia mugatiga kunyua tona ndakinyua hatawe ndakihuthagira tu drug tu gwetaga tuothe gutirikanya kanyamu itakihuthirite ngicoka gigitigana nacio uguru ni no nyende gukwariria muno gukahana atia by the way babure ana atia mundu wakwa babu ana atia babu ndramenya ndina screenshot ciho ukindumeire ni uria ukikuaga na ni ukanyenda muno ugakigua mundu ni wendaga wa Muting'oe muno ciothe nacio ni kuikiria wenda guikirie ndaciona iria uragituma andu gakimera MC wa Muting'oe ndonake mundu muru na nini no riu ri ni ndirakiona ni ukwaruka kairitu no tuike mundu mwega tondu wa Muting'oe ndakataga kurumana wira uria rutaga muno ni wa kwariria andu tawe utigane na uhoro wa tucohi tu utigane na drugs uguo ukoro we sawa ukoro we kaire tukega no riu we uranyenda na riu ni ndekere na mundu wakwa ni ndekere na people ukindo kire ngienda utigane na kio muno ni uhoro wa kurumana utigane na irumi icio utigane na cio pio